Kuhana atia? Kwega muno. Nyambe ngwire pole. Ni undu wa ndaraca iria ikunina mama wanyu na nituturite tumiariirie muno. Na it's very unfortunate. Pole sana kwi family yanyu. Kuhana atia? Kwega muno. Twathia tukimuhurukia kurugitagwo wa Njohi. Anko ti ndaraca agwire. Niki ekire? Ni kuherera ndaraca ni kwera kundu gutari ndaraca. Tondu iria haria ndangotha kugera haria Gathure. Ndio hetagwo gitai guthi Gathure. Yes. Ndangehothiä kugera hau. Ugageire shortcut na guku rũĩ-inĩ. Okay. Agĩkuo nĩ maĩ. Na ndaraca no tũgwaka. Ngwĩra wa gĩcitwa ka ndaraca ĩyo tondũ githĩ ndwana yani na nko rĩu. Ugo ndaraca ti njega. Karĩ kĩ gĩkoragwo kĩgirĩtie ndaraca ĩyo gwaku? Kwĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo me thĩinĩ wa siasa. Na thaa ici andũ aitũ arĩa mareyũngania nĩgetha mahote gwetha mũtĩ mamĩake hanini tondũ nĩ ya mbaũ. No nĩ njuaga ndaraca ĩyo quotation ĩrĩa ĩheagwo ĩgũo ĩraheo mirioni 3 agacigana thigari karemwo nĩ kũrĩha. No ndigwĩciria ndaraca no ĩrĩa mirioni ĩheagwo. No iremiria icio ikoragwo kuo tondũ wa siasa. No twakiuga atĩ tũngenya gũteithia rĩ tũkũmobilize nĩ gataraca ga gwĩka siasa. Gwĩka siasa ĩkawĩka siasa. Mwathani akĩmaiguĩre tha. Ngai nĩ gũteithia. Na andũ arĩa othe matũmaga thakame ya thĩinĩ itikerwo marũmĩrĩra. Kabisa. Haya, karibu sana mageithie. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ kĩroko kĩega rũcinĩ rwega. Mũthenya wa ũmũthĩ twarĩ maũndũ merĩ matatũ megiĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ. Tũtigĩrĩre andũ aitũ othe nĩ maemenya tondu tagwo Ngeshwa ati andu itu monaga ni kwaga umenyo tagwo Ngeshwa wa Boy kana ndagĩtarĩ Ngeshwa Riadasho kuma kliniki cia Better Health twakurĩtwo Kayole Masimba kuria ni Ngeshwa wa Boy gikoragwo kana kuria ndakiuma rucinĩ rũrũ na ũmũthĩ wa Ngeshi we smart mũno nĩ kũmũririkania ithe twathi conference asa ntukamutwara main conference twathi kwaria ũhoro wa mĩciĩ asa tukamukinyia hau o mũrango-inĩ na tutikaingira conference yanyu tutarudi tukae katika kambi yenye iko karibu tumugoje ino ni main conference ona nyo mugathi kanyu kamwera tutigoka gaito ni tra postponed Friday ni Friday Valentine ithe twa ndigakongereria athuri athuri tane twethane tugethana athuri twari horo wa mĩciĩ mutirathie handu Valentine akunda iyo conference ndaiguire no raria no gakorwo wi munene Ngeshwa Riadasho ati na muthuri uria kibore Jackson itago Jackson na itago Jackson gutima Jackson JJ Jackson ati ndu kwala koguo ri tuko bumper to bumper otherwise tororerio horo anda tori mathina manda tondu tugaga urwari umaga nanda nanda ni umundu true ndani umundu wi muhutu ndugikwa giparo haha wigiguturaga ndungiroka guku uguo ndera twari horo wanda tumenye ndani kuma ha nginya ha mathina mari kumagiaga kuo ungimenya ati wina thina ni dalili ko mundu aiguaga mathina macio maumaganaga ki na macoka makamenyeka ati wina thina uriku na marigitagwo na njira iriku uguo mwe twekera utheri turamurika nda uguo ndani turamurika ndio twera kumurika horo wa ndani tondu wa riri andu aingi maugaga thina gothe kanda ni ulcers mundu othe aigua kirungurirwo oe ni ulcers mundu aturwo ni nda auga ni ulcers mundu athikioro akaharo auga ni ulcers mundu aikara githuragia auga ni ulcers mundu aihura ngasi nda auga ni ulcers mundu atumenya atiriri niki giki ni mathina mari kumaya mangi tu ikorwo namo na ti ulcers tondu akora andu aingĩ meko kitagwo misdiagnosis unakora mundu ni ararigitwo akora kegure ndagĩtarĩ ni ndajirie guthie cukuru kana thibitarĩ ndi thukuru nduthondekagwo ulcers nduraga andu nguragirwo ndaya rũgongo ni turaga gukoragwo mathina maingĩ macio manda no hena mathina ta mathatũ kana mana mangĩtũma ũturwo nĩ nda no ũrigwo kana nĩ ulcers wĩ nacio kana nĩ thĩna ũrĩkũ thĩna wa mbere nyamũ ĩtagwo IBS irritable bowel syndrome ya kerĩ nĩ kũrĩ thĩna wĩtagwo mathĩna ma gallbladder no ũgĩe na gallstones na thĩna ũcio ũngĩ no ũgĩe ulcers cio cienyewe no ũgĩe mathĩna ta ma mwemba macio mothe ma kũnyita nda tũkĩaria ũhoro wa ndarĩ na tondũ na ulcers tondũ andũ aingĩ makiũĩ ulcers cikoragwo ci mĩthemba ĩtatũ muno hene etagwo GERD kana gastroesophageal reflux disease ino ni ulcers iria kana iyo ni inyitaga mumero-ini wa kumeria irio ni gwetwo esophageal ni gwetwo gastroesophageal reflux disease kana gucoka kwa juice ndoro muno thiini wa mumero waku kaigua ukirorerwo kaigua ukirara kwa muno kaigua ukirungurirwo nyingi ni kuri iyo ngetagwo gastritis kana gastric ulcers iyo nayo inyitaga gitathira thiini kana nda thiini ku thiini nyingi ni kuri iyo ngetagwo duodenal ulcers inyitaga the small intestine iyo etagwo duodenum ku thiini ni kuri mathina maingi muno magiaga oho ndatarĩrĩra gwakuma mumero guthie gitathira-ini na guthie mara-ini maria manini ku ni kukugiaga ulcers na nyingi ni kuri nyamu etagwo gastritis ni kuraraka kana kuroruha kwa lining
ya nda tũngire gũtirĩ kũndũ kũrũrũ gũkĩra nda nda ũngĩikia karaga kũ nĩ gahĩa nda ũngĩikia kĩndũ thĩinĩ gĩthiaga gĩthĩtwo tondũ kũndũ kũrĩ juice ndũrũ mũno iria citeithagĩrĩria ũhoro wa digest no kĩrĩa gĩtũmaga lining ya nda ndĩkahĩrĩ kana nda ũndũ mũno yũria atĩrĩ uga atĩ no ĩthĩe kĩndũ gĩothe ega gũthĩa mara nĩkĩ nĩguo tondũ nĩ kũrĩ membrane nĩ kũrĩ lining nĩ kũrĩ ngothi protective tissues iria cigiragĩrĩria ngothi ũkũhĩa kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrĩ layer ya mbere ĩno ya mbere biũ ĩkoragwo na kĩmira etagwo mucosal membrane ĩkoragwo na kĩmira kĩega mũno ĩyo nĩ protective tissue ĩrĩa ĩgiragĩrĩria ngothi yaku ĩhĩe nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo submucosa ĩyo nĩyo ĩgatagatĩ-inĩ na rĩu membrane ĩrĩa ĩgiragĩrĩria gas ĩyo ĩndahio ĩthiaga nginya mĩcumarĩ ndĩkarĩe mara ĩkoragwo na kĩmira kĩega mũno kĩu gĩa kũgirĩrĩria nĩ kũrĩ ĩyo ĩngĩ ĩtagwo submucosa newe ĩngĩ rĩu nĩ membrane ĩyo ikoragwo na veins cia thakame ĩrĩa ĩkoragwo tũmĩkiha twa thakame harĩa ũngiura thakame no rĩu he mathĩna mangĩgĩa thĩinĩ wa mũndũ aganjĩrĩ kũgĩa mathĩna ma nda kana kũgĩa mathĩna ma ulcers kĩndũ kĩa mbere no korwo mũndũ ũcio nĩ akĩnyuĩte ndawa cia pain killers kahinda karaya na haha niho urakora atumia na athuri mũndũ wothe wanagia thĩna wa arthritis mũndũ wothe wanagia thĩna wa gout mũndũ wothe wanagia thĩna wa mũgongo gũturwo nĩ mahĩndĩ na gũturwo nĩ othe makoragwo na mathĩna wa nda tondũ ndagĩtarĩ mũtumia ũkagwa ndagĩtarĩ niĩ thĩna ũmwe ngoragwo naguo ndũkamenye nĩ arthritis no hena ndawa itanyuaga wanyita hena ndawa itanyuaga tondũ wake nĩ anyuire ndawa kahinda karaya mũno pain killers kahinda karaya cigĩthũkia membrane ĩyo ya nda cigĩthiĩ cikĩirritate nda yaku membrane ĩyo ĩkĩhũraga ta yauma kana ta yahũthahũtha rĩ juice ĩno ndũrũ ĩ thĩinĩ wa nda yaku rĩ hau ma ngothi ĩyo ĩragirĩrĩria rĩ hakanjĩrĩria kũhĩa ũkaiguaga ũnyuaga aspirin ũkanyua brufen ũkaigua ndagĩtarĩ ingĩmeria gatawa kau njiguaga ruo mũno nda njiguaga ngĩhĩa nda tondũ handũ hau nĩ hanji kũhutio nĩ athondeka acid nyingĩ mũno thĩinĩ wa nda yaku ũkanjĩrĩria kũrarakwo nĩ nda mũndũ ũcio agaturwo nĩ nda na ihinda inene mũno na nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ makiuga arthritis ndĩrahonwo tondũ ndawa ciacio nĩ ndũrũ na we wĩna thĩna ũcio wa ulcers wa nda kana na gastritis ũguo ndawa cia arthritis ndũngĩhota gũcinyua ũguo we ndũngĩkĩhona tondũ wakorwo na naguo ũrakora arthritis na thĩna ũcio wa ulcers na thĩna wa pressure cianyitana ciothe cithatũ tondũ nginya pain ĩyo nyingĩ mũno nĩ cause pressure ũguo mokaga mathĩna ũcio matatũ ningĩ nĩ kũrĩ gũkorwo bacteria ĩtagwo H pylori kana Helicobacter pylori ĩyo nĩyo bacteria ĩrĩa ĩkaine mũno kũrĩa thĩna ũcio wa ulcers H pylori ũrĩa ĩkaga rĩ nĩ hotaga kũruta urea enzymes citagwo urea iria thĩinĩ wa mwĩrĩ waku cia break down ĩgatũma neutralize acid neutralize acid rĩ bacteria ĩkahota gũikara thĩinĩ wa nda yaku wakora rĩu ndĩrahĩa nĩ acid ĩyo juice ĩyo ndũrũ mũno ndĩrahota kũraga bacteria ĩyo tondũ nĩ yahota kũruta enzyme icio cika neutralize acid na ĩkahota gũsurvive harĩa ya survive ũrĩa ĩthiaga na mbere na kũrĩa lining yaku ya nda ĩkarĩa otoguo kũiguĩte ndawa ĩrĩa ndũrũ ĩkire nayo noguo ĩka ĩrĩte membrane ĩyo ya mucosa kana ĩyo ĩna kĩmira kĩu kĩgiragĩrĩria nda yaku ndĩkahĩa mũndũ ũcio akanjĩrĩria kũgĩa ulcers akanjĩ kũroruha no nĩmenye haha andũ aingĩ matikona na ulcers tondũ nĩ wa ngeci ũngĩrora ũrĩa ndatari ũhoro wa ulcers rĩ andũ aingĩ makoragwo maroruhĩte ti kĩronda kĩo Kenya makoragwo nakĩo mũndũ wĩna kĩronda ndangĩhota gũikara na kĩronda mwaka mũgima ũthire atĩ wĩna kĩronda thĩinĩ wa nda yaku na kwĩna juice ĩno ndũrũ kũu thĩinĩ waku na kĩronda kĩu kĩ hau thĩinĩ andũ aingĩ ũrĩa mekaga ĩgĩa kĩtagwo perforation kana gũtũrĩka mara nĩ makinya handũ kana nda ĩgatũrĩka gĩko gĩkĩ gĩothe kana content ĩyo thĩinĩ wa nda yaku ĩyo ndũrũ mũno rĩ ĩgathiĩ ĩga cause inflammation kana infections thĩinĩ wa nda yaku rĩu ũkaigua ruo rũingĩ mũno na nĩ emergency tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Ngĩcũa Boy tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya mathĩna ma nda waya gũkorwo ũrĩa wĩiguaga nĩguo gũkorwo agĩtarĩria na mũico nĩ egũkorwo agĩtuĩra kĩhonia nĩkĩo ndĩrakwĩra ũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na mũno ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook live arĩa othe maranyitanĩra na ithuĩ Facebook live Kameme TV Kenya no thiĩ na mbere na share thĩinĩ wa Facebook live na no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri nguhĩ wandĩke kĩũria gĩaku 21182 thĩinĩ wa Twitter no wandĩke twĩtagwo Kameme TV Kenya Twitter na no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ Instagram Kameme TV Kenya Wangĩcua Kariuki nĩ Facebook page yakwa na Wangĩci the brand thĩinĩ wa Instagram tũthiĩ na mbere na share na nĩgetha andũ aingĩ mathiĩ na mbere na kũmenya na kũguũkĩrwo nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ na mũico ndagĩtarĩ nĩ egũtũthondeka tũgũkorwo tũkĩoya kĩũria mũithia-inĩ ũtwĩre mathĩna maku ma nda nĩ marĩkũ tũthiĩ na mbere ndagĩtarĩ ĩyo nĩyo ulcers ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa nda na twauga no ĩtũrĩke agethe ĩtagwo peritonitis kana infections ciũke thĩinĩ wa nda no ĩtũre mara njika nĩ ũigua mũndũ augĩte ndagĩtarĩ twahena mũndũ wakwa mũrata wakwa Hawaii twanyuaga kĩndũ
macida na kunywa njohi na mundu kana kindu na ihenya arakaya nda yake ni atura ukinyo thibitari arahuruka yeah ni ukoragwo na mathira ta macio muno ndo amanywa njohi nduru to ni guthie iri ngothio yaku na hwe na kironda kiu giaku iturikanie na ku mwena ucio ungi na mundu ucio anjiririe ukona infection injuru muno thiini wa nda yake na mundu na toga ni medical emergency ugo thina wagu kura ndagitari ni ihenya muno nigatha athia gatumu na maundu macio moke wega otherwise andu aingi maenda paga na gukua nyingi ni iyo ni gastric ulcers ni kuri duodenal ulcers duodenal ulcers ni yogia thiini wa duodenum duodenum mara macio mangi manini marema with the small intestine yetagwo duodenum na haha niho koraga mundu aikwa ni ndagitari njigua nda yakwa muno hindi ria ndi muhutu njigua nda yakwa ina thina muru muno na ngima kwira ndagitari ni utuko thaa cio utuko guthi na mbere thaa mugwa yuka gukia rucini nda yakwa kona ruo ruingi muno ugia kwira ni ndagitari nyua tumai kahorera ugia kwira nyua mai kaigwa taingi tahika rucini ugia kwira ni ndagitari ni thia kioro yako kina kikiro muno tonic kioro kiwe kwira tondu kwani ni ura bleed na kuthini wa mara maku koguo kwina kironda ku thiini na ni kila bleed nikyo guthi kioro kiwone kioro gya kuringe kina thakame kana ni kiiro muno na ni waturwo ni nda ya kianda na nda iratura ri no kore umuthi waturwo na haha ucagwa ndagitari nda yakwa ni athamie te uratura tondu mara ni spiral uguo ni makuhota guthama ru ni kuigwa ta urathama no ko nda yaku ni iratura kaingi nyingi mundu ucio hena irio aguga ndariega mundu aguga ndagitari ni inginywa soda ni ndwago ni nda ni ndagitari ingiria firifiri ndigikoma ingiria matharu ingiria bosho ingiria githeri andu makora mathina manda matikoragwo na irio nyingi iria mangiria nyingi andu aria makoragwo na mathina macio ni mairaga ngoro akaria tuira tunini akaigwa ni ahuna kaigwa muni ona ni athi na mbere na ku lose weight ni araheja tondu na irio ndahota gukiria na njira njega wakora maundu macio mothe ta gukorwo aibeted mundu akora ndagitari ni kenguye ndura nyibetted njigua kiundu tari kiega na aria mari na thina ucio etagwo gastric ulcer kana ino ya thiini wa nda ni maturagwo ni hama wa ni maconwo nini ndo igo mundu akiwa ni aconwo nini ri kanika ukaigwa gagecona ri iyo ndo korwo ni yatura epigastric pain kana ni ruo ruru ya uguo na kaingi no thia rwaturuthia nginya mugongo na andu ingi magwa nginya matura githuri ukigwa mundu aikwa ndagitari ni thiete kwa ndagitari wa ENT thiete kwa ndagitari ngia kwa x-ray ya githuri no githuri gya kwa giturika kina thina oro no mwe ni nda ni thina ucio wa reflux eta reflux disease kana juice ile thini wanda yaku ri yakoni na coka thini wa esophagus yaku kana njira yaku ya irio ikairritate ku thini igaturithia ruo ruingi muno nginya ndu ingi mara nginya ni kuhihia urakora mundu ni agia shortness of breath na akona ruo ruingi muno mundu akora ndagitari na kumeria irio kwina thina ni ndeigwa taitanga nginya kumeria irio na ruo ruru akora ruingi muno na akora ena mathina maingi muno iyo nayo ingi etwo GERD kana gastroesophageal reflux disease iyo ndagitari horo wa mumero-ini na ni tumaga nginya thua kaida kara ihu ni ukora mundu aruta tunyamu tukora tuhuana tufurugutu yigana ndagitari ho tufurugutu tunukaga uru mundu akora ndagitari ni igikorwo duta gafurugutu karaud kanungaga muno na gafurugutu kau ni kuigwa mundu akora ndagitari ni nginya ni nunga kanwa ara brush thina ucio ndurathira ara brush ugakora mundu ni brush agifiu no kanua gake ni araruta muhera urana gatea gutora ingi maragia baikarite tondu mundu ucio no kuthana kihera na ti thina wake tondu kana mahitia make andu ucio koraga ni brush agapiu mundu ucio nginya brush akuma rucini aikaranga ndaika nini uguo aikara aingi matura na brush muhuko aingi matura machiuaga no mundu ucio thina wake umetenda umete thini wa mero haha uguo heta andu akoragwo na tureas tutumaga tufurugutu twa irio kana tu bacteria tuikara hau thukia kanunga uru muno na akora thina muru muno andu makora mathina macio no ni mathina makirigitagwo na magacoka magagithira nyingi andu acio mena mathina macio ma ulcers ri uhoro wa kuria ri uhoro wa mirire yao ri ni koragwo very poor go feed ko ni very poor mundu ucio akora ni ndagitari no kamucere ingiria na gatiekirwo tunyanya gaikari uga mucere plain na tukafici tondu ruo rwe ko ri yake ni nyingi no ru akora ta ruo ndagitari uhoro wa GERD kana gastroesophageal reflux disease ri kwi mathina mangĩ ta ma gallbladder gallbladder ethwai ni gwakire gwaku kwa right hau kianda niho hega thungi kau kana kanyungu kau kahuona kaiga tumai tubayo mai macio maroro matethagiriria uhoro wa digestion na maumaga thiini wa ini riaku uguo hau niho haigagwo hau nyingi ni hagia to stones eta gallbladder stones tuiga tuure tumanaga na ukorwo mundu ucio ngira tumira irio cina maguta ma tondu thiini wa bio tethagira digestion ya fat lipids uguo ni akora ni na concentrate hau uguo tuga form tumahiga tumahiga tu uguo ni tu mundu eragwo ehe aronirwo ena tumahiga twa nyongo na nituthia tukahinga no igwa mundu erwo ehe we no thire kurutwo gallbladder na ni rutagwo na ndikona thina actually andu ingi ni makorwo na ni marutagwo gallbladder matikona na thina thutha ucio thutha uria ukora weho mundu arutwo gallbladder ukorwo ni athi kioro kihuthu muno
tondu juice ati andu rugamaga riu thaici yarekerio ni nyongo ethiaga yarekerio nini handu agoko na nyongo tondu kinayo ethia ikurukite thiini wa small intestine thiini straight ati andu irahota gukorwo stored kana kuigwo oguo ni how mundu igwa hena irio ngiria cia maguta kaigwa mundu athite kioro express tondu maguta macio kana juice yo ndirahota kuigwo handu ati andu yako stored irathi express mundu akona thina muingi muno thina ucio akona thina wa githuri gituraga mwena waku wa right haho gwo iguru ura kwa ndagitari ndiramya niki tondu ndirathimirwo ulcers ndero dinoneka ndirathimwo ndoneno ulcers icige stinoneka ndirathimwo GERD ndina thina ona ngiri makoya microendoscopy ira yakumunika kuria thiini wona kana na ulcers no muri ndanoneka thina no mu no tondu athi kwenda gitaro wa githuri ndaoneka ena thina niho uko kwenda gitari akwire hi reka turore kana gallbladder yaku ri kana ni njega kana wina gallstones na eruo ruru muno gukira ironda icio cianda na andu ingi mamimistaka andu ingi manjua manyuaga dawa cia ulcers na ti ulcers makona cio nikio kuigwa mundu kwenda gitari ai ulcers ti honaga wamuria niki ni miaka 10 ngithondeketwo ulcers cio akijari cio kuhona atia ndagitari no thingi wakora thina uria arigitwo ri tiguo cio nyingi kuri thina ungita wa IBS irritable bowel syndrome macio ni mathira magia the large intestines wakora ku thini ni kuri kora contract macio cia cokanirira mundu cio akona thina wa kumirwo ni kioro akorwo agituo ni nda ya kienda guku aro mundu mocio ari na thina akorwo ringi ruta kioro kina kemira kiingi ugena kuruta ginya kioro kina thakame ugene okorwo ena constraint muno agithi kioro ati ginya ni akorwo akihinya nda eta mundu umirwo ni kioro wakora ari mugi ginya kuruta kioro na jaja na ni pain nyingi muno ugu akora ndu mbere ta macio nyingi mathina ma nda ta okay ugira thina ta wa muemba amoeba uri andu ingi makoragwo nacio tondu ingi makina muemba urakora mukonyo niguo tu iturage ha mukonyo-ini ukagucania na thiini ukaigwa ruo ruru muno na ni pain very painful na andu ingi ukora niguthi kunywa dawa cia ulcers tondu ndaigwa tari ulcers ndi nacio no wakora mathina ma nda mothe makoragwo oronda dalili icio cihuanaine na mundu ucio ina pain iyo nginya ni ukora kioro yake kina thina ni romirwo ni kioro muno ni magia thundo ni magia lashes ni ukora mundu ngothi yake ni rathita na to ugire horo wa kumirwo ni kioro umenye hindi ya kioro gikara kana hindi wa postpone call of nature kana hindi wenda guthi fata munene na ndu unathie membrane ya nda kana the large intestine kwe bacteria nyingi muno ku na ni citeithagira guferment kioro kiu ni ukora kioro gikiru gikuru muno gukira kirio kurite mai macio mathia na mbere na kunyuo ni membrane yaku ya ngothi wa postpone kioro ati wegwa ukumuguthia akayore waingira ngari hare wekinya Jogoo Road ri kaigwa ni wenda guthi fata no ndu wenda kumomiriria na kwina traffic waguo ni gucuka ngari umenya hari gwetha kioro tondu o ri wathi na mbere na kumiriria kioro kiria mai macio maguthi na mbere na kunyuo ni membrane yaku ya nda ya maraini na kioma mundu akwira ndagitari ni thire kioro ndina tigo cuka thina ni fair tondu ri na cia kuriha maita meri ndu kuma akoko hagio tweri ginya kayore ri ndukigo ri 10 hau uguo ucuka stage ya 10 no ndu gukingirite na kioro hau nao anyway the point ni riri mundu ndakaige kioro mundu atia postpone aria aiguira kioro tondu ona muci mundu ni aigua kioro kauga ari Kenya betha mbia ito ici ni kurikia abothi kuria fata na niguo akora andu mauga ndagitari ni ndirathi ngithuragia muno no gufara ndaruta kihera kiuru muno no akora kihera kiuru aruta waruta tondu ringi ni umeirie kioro na twaugire andu aitu ona kumiriria gas yo netie kuhingiria ku andu mathi magithuragia fata on ha studio ni no kurikia tondu nguria yo agaci gugukenia haha ndinde giturwo ni nda haha ngiuma handa ni turire mundu tugaga ona average maita 14 okihuraga ndore muthenya niguo agaci uguo andu matikahingiririe nguria ndire wagaci tiga no mana acimu ndago itumira tumana story ni ukona ndacomoka na handu kanjuri kuria ndathie ngoka gaikara ndatha na andu relax wega ona muthuri na mutumia me muci leke jabe umumuri utigeti baigana umuthi ukuthitha mutumia on 14 times a day ko githuri maita 14 ndoi na mwiri muru muno uguo ni gubata guikara ukiuragia mutumia agwa tigeti baigana gatha ambe ariki oke wakiria kwina thina no muno ni kuingiria fata munene ugithi fata munene ni gukorwo ugithi wikoria ukiaccumulate gas iyo yakorwo ikiuma to wakiro iki kingiuma ri ni ukorwo ukigia facial impactions kana kioro ni gikurega kuma ni gikuhanderera kuria na kiuma gikuma na mucus andu makwenda gitari ni thia kioro kina kemira giki kiumire nako kemira kiumire riri membrane yaku tugire ni ri mucosa membrane kana ni kemira ikoragwo thiini wa mara maku kira giteithagiriria kioro kiu guteretha nigetha gitikahate githia na smoothire wega na nyingire giteithagiriria ngothi yaku gukorwo ikirara ku kana kurio ni bacteria icio uguo hindi ria kioma ri no gikuke kana kiume ito no force kiume na kemira kiria uguo ukona kemira ni kuga ringi mathina ma constipation uguo kemira kiu tigio kiuru
no gitiagwo no goro kikiuma nyingi mundu ucio ena kiro kikiuma uguo ri no na githiete bata munene aga force kwa andu magiaga mathira macio ma rectal prolapse. Rectal prolapse ni kuga kuuma na mujuri kioro ikauma na mara na nja tondu wa kuuma kio mo uguo ri ari gikora ndigwa gacoka yora mwaki tene adina mwaki kama kio gura mwaki gacoka na thiini Riko iyo kora mundu athiaga kioro kinene athi bata munene kiuma na mara na kuria arikia agacokia na moko yani ni kindu ni very painful na mundu ne thucio ne ya mathina ma anofficials tondu ni uma na njari ugo ni agutiga clerks thini wa opening yake akora dagitari ke nie gwire nduraga njigua murara ko ndathi bata munene njigua ruru muno ni nyonaga thakame ndathi bata munene nyonaga thakame ndegiria ngakora kwina particles cia thakame very fresh tondu clerks icio cia unofficials ni cia tuika ni cia tuika triggered ni cia hinguka na cia ko cina ruru ingi muno na ha ni ho njira mundu wangaciko ngihoteka wathie bata thia bata na tumai mai ni mega muno itaithiramu ugathi ugethamba wega warikia bata munene ni ukwata gutinda muthenya mwega no muthe mundu ageria mundu thaigu akurara ko wethambe atia aya to ukirutire nguo ciothe ni ugwipanga Ekuba yo uikara no warikia na mundu na thina ucio hau ni wega ageria umuthio eko no iguo kirara kwa njaini yaku ya kioro wathi bata munene try this one withambe warikia wirihure na mai wega ucoke wihura na njira njega uthie thabari aria mathia magoro kaigua ni ethwo na ukunjira ya kioro thambe na moko matheri ini Goria tiri wage niki what stage there kari kiki na thina munene we guikara uko kirara ka ugithia ugithwana uko na njira kana gwithamba niki option iriku na nyingi by the end of the day no urithamba magikuage ukira yo rimwe magekuage na mai na gacu uko na muregira kiro na gacuba ka mai uguo athi bata munene it's not a wonder na no ko mutumia we handu ngikira kanyamu karia gatambaya ukarihura na mai macio ni hataithagiriria ki mukuraraka kou muraraka ucio urauma tondu kwina clerks icio uguo hendio particles icio cia bata munene cia yigira ku uguo cikairritate muno mundu asweat tondu kwina timutheru na njira njega ukaigua mundu akora ndagitari ngithi maguru njigua uikara ngithwa njira ya kioro no ungihota ugakorwo ni ukwithambita na njira njega mathira macio magukorwo magithira tugukorwo tukioya thimu ogithia na mbere na gutariria twina ndagitari Gicwamboi tugithia na mbere na gutariria mirimu ya nda na maundu maria makoragwo magithie na mbere na gukuhanikira na ikirekanirio karia gukorwo kiuria thimu we ukoragwo na thina wa nda gikorwo nduri na thina wa nda please tafadhali na gikorwo nduthinikite gwa kahinda reke andu aria makorwo na thina mahure thimu na nigetha makorwo magiteithika namba niyo maguru-ini ma TV yaku na nigetha twaranirie one on one twire thina uria ukoragwo naguo na nigetha ndagitari athie na mbere na kurikiriria gutwira uhoro wa mirimu ya nda ni turikirie kana no turathi na mbere utaragiria uhoro ucio wa gufosa kioro nyingi mundu ni magiacha mutago piles kana hemorrhoids ugidia urathi ugifosa bata munene ri hindu raigua ati ginya no uhinyire nda kioro kiumere hindu kioro yako gikiumu muno ri tumikia thuria twikuria njira-ini ya kioro ni tuimbaga tumikia tu toibari nikio mundu koramura ko ndagitari ni hati tukurite tari tu growth tukurite njira-ini ya kioro twitaga piles kana hemorrhoids na ni very painful ni kuri tukoragwo na thiini wa rectum na ni kuri tukona nja tumirite wakora mundu akuri tu growth njira-ini yake ya kioro na ni turi ruo ruingi muno wagacitie kana ni wakora mundu ina thina wa mathina macio ma njira ya kioro tafadhali riu kaba ukorwo kirio ri mutwe kana no njira-ini ya kioro ni handu uncomfortable ni handu utangihota nginya guikara thi ukora mundu ingira ngari no akomire ukora mundu nginya nyumba gwake atinda toro ukora mundu ucio nginya guthie kwina thina uguo hemorrhoids cigura thiini ukora nginya cike bleed ni ciuonaga ta cigothi cike bleedaga hinda cira bleed uguo mundu akona thina mwingi muno ona nginya mwana ucio magia na thina wa kuria akagia bathia twitaga anorexia nervosa akagia fear ya kuria tondu riri ukuria nyingi uthikiro na njira iriku ukora thina ucio ni muritu muno na hemorrhoids ugitumira ndawa wega ni cithiraga to nginya ciikwo surgery ta tene kuna ndawa njega muno cia kuhaka na cia kunywa cigatigira cia kiria hemorrhoids icio uguo mathina macio ma rectal prolapse kumirwo kioro gukorwo kioro gya constipations gukorwo mathina macio wena twano fisha tu clerks tu njira-ini ya kioro macio ni mathina mangirigitwo na macoke mathira uhoro wa kirungurira thina ucio wa hyperacidity tondu ingi hawa niho makwira ndagitari ni nduranunguragirwo nduranjigua tari gas irambata tari mwaki urambata githuri-ini giakwa macio mothe uhoro ugera kunyihanyihia thina to ucio no ukorwo utakuria immediately uguthie toro andu ingi mendete kuria muno hwaini ona ngi maria maikaririo uri makenda gukoma mundu agu ni kuria at least 2 or 3 hours before bed nikio ona nginya kundu kuigita thibitari mathukuru-ini njera andu mari athi na cara niguo nigetha ugithie toro
irio cia kwa digestion yaje ko take place otherwise ugo thitoro yaje ko reflux ko igwa ta tora itone irio iria ta ciraje gushoka na mathina macio magutumwoge mathina macio magithuri jamu etagwo GERD na gastro reflux kana gukorwo juice yaku ni nacoka thiini wa nda yaku na thiini wa mwero yaku ne ka irritate muno ugo mathina mada no hote andu no mothe gukona home remedy te ya kuria tene kunyua mai maingi kuriaga mafoga maingi tondu wa digestion na ukoragwo mundu ucio ni reka exercise ndio kama mazoezi ni matethagiriria mundu ucio ukorwo irio ciaku cigithika na njira njaga uguo ni wega ukorwo na mundu reduce maguta ma irio ti kuriaga irio cina kiguta ruingi ni ciku affect mathina maku ma digestion turathi na mbere na kunyitanira na nijo director witu no akorwo agituhe thimu igiri kana ithatu ngakiona kuri andu mathiete na mbere na kuria agakiuga mundu arauga atiriri Joseph W Suzanne Kitobe tuere Kamau hi wina kiuria kiriko kwi dagitari kiuria kiradio dagitari ni atiriri ni miaka yothe ri yes ngoretwo itare ndathie kioro kiumu ni ukore uri wathi thibitari ni ndo ditu no da ituraga kwa ini uguo no ndi ndathie kioro kiumu na ndi ta miaka 3 eti no nduri wathi thibitari na tiko harwo no gitikorwo wi kiumu ule mundu ayo ati wathie kiumu gaigua twa acha no cio ni uri kuingi korwo naguo ni gutwira haya King'ori ni kohana atia mwana witu utiri kauru dagitari ukwenda gucokerie kiriko ni dagitari goda jokirie kiuria kihana atiriri ni ndithina wa nda ni nginyua soda kana ndi ko irio ndiaga ringi na ringi niguo gathukirwo ni ndauru muno hata kuibada garemo ni undu wothe niguo riu gwenda kuria dagitari niki gitumaga ni gukwira okay Wajiko Wajiko doria TV yaku tutigeiguana ndungihota gukorwo ukiiguana na ukorwo ukitukiaraniria mitambo yo yeri nditwaranaga koguo riria wothe ukuhura thimu ukahoria TV volume ya TV yaku na nigetha tukorwo tugithie na mbere na kuiguana dagitari otwetereire thimu ingi no ukorwo gicokeria thuria ciiri wa mbere ucio wa mbere kuga kioro yake ti kiumu no ndagiwa ati ni kuharwo raharu mathina macio ma ukorwo mind digestion ukoragwo ati nda yaku ndahota gutherio na njara njaga ni wega mundu akarwa kiria araria no toguo ndaguo tukaria irio cina fiber nyingi muno na muno vegetables matunda twakorwo tukinywa mai ma kuigana na mundu ucio akahota gukorwo ni kiararia uguo no kuringana na kiria ari ya kaingi nyingi ucio ngiari uhoro wa kunywa soda akorwo ringi hena irio ari agakarara ku ni nda mathina ma gastritis rogwa ni inflammation kana kuroruha kwa membrane ya nda kuria ndainiri wakorwo mucosa membrane kana kemira kiu kana protective tissues icio ri ni cinyihanyihite rio ni hinjahejete uguo uraria kindu gika irrite muno irio cina acid nyingi irio cina gas nyingi cithia cika irritate ukaigua uria kindu ugaturwo ni nda mundu ngeigua ingeigira kindu nduru ni nda ri meria tumaye uguo nyua tumaye ri ukaigua taheka atia tahorera uguo mundu ucio no akora mathina ma gastritis enamo na ni mathina ma ikirigitwo na atia na hone wakere no amcokeria no cio uguo horo wa kunywa soda kunywa mai uguo kaingi ni gastritis kunywa kindu kuria kindu kiruru kana kindu giothe kina gas nyingi nicio citagaja all right kuri mundu kuragia atiriri why I have mild pain on my right abdomen middle area na ni ihinda ria mwaka omwe kuma riria ekirwo scan na dionirie kindu arairorera kuma USA etagwo Joseph W Suzanne haya mathina macio makoro etagwo epigastric pain no ucunwo ni ini no mundu uga ati ni ndiracinwo ni ini no kaingi ungithi weke abdominal scan no yage gukorwo ikionania tondu ringi nduri na kironda uguo kindu kiria kiega test iria njega ngekire ni endoscopy ni guthie iruthiririe icuthiririe oneka kugwa lining yake ya ndori huana yorekana ni inflamed yorekana kwina kironda irorekana kwina mathina mangi maiko methini wa nda yaku uguo ni test yake na nyingi no avoid gutumagira indo cina acid nyingi avoid gutumagira indo cina icio indo tugire mashina maguta maingi na thina ucio arauga no akwire ukora wambeiri haha uguo ugathi nginya mugongo na haria thutha na acoka akaigua nginya tagire mone kuhihia mundu igua ena shortness of breath na ka irritate muno esophagus kana njira ini yake ya irio ya kiria mwiro wake wa irio
na like twarĩrĩ horo H pylori. H pylori irehagwo nĩ ndũ na o mũndũ othe njigua nĩ arĩ H pylori. Andũ aingĩ nĩ marĩ H pylori. Andũ aingĩ mũno nĩ marĩ H pylori na nĩ bacteria ikoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩ gwatanagio. H pylori no kiss mũndũ wĩnayo. Ala. Yeah, akũgwatie. H pylori no yumane na kĩrĩa tũrarĩa. No ume irio tũgerio cinayo. Bacteria na andũ aingĩ menayo. H pylori ũmũthĩ ũngĩthima andũ tiga hĩndĩ ĩngĩ ũgĩthima kĩoro kĩa andũ aingĩ nĩ ũkora 50% ya andũ mena mathĩna macio na nĩ maingĩ mũno no mathiĩ na mbere na kũingĩha na andũ aingĩ nĩ makinya handũ to nĩ irehaga nginya cancer nĩ irehaga carcinoma nĩguo ngwendaga kũria atĩrĩrĩ H pylori ĩngĩkũra mũno nĩ irehaga cancer nĩ anjagia ku develop abnormal cells ikarehe cancer ya carcinoma kana ikarehe cancer ya nda na nĩyo cause ĩrĩa nene mũno ya mathĩna macio ma cancer ya nda ũguo hĩndĩ waigua ina gathĩna hĩndĩ waigua nda yaku ĩgĩtura tafadhali tiago postpone ũkoraga mũndũ athiĩ akakerwo ndagĩtarĩ nĩ ndaigua ta ndĩrarũngũrĩrwo mũndũ arũngũrĩrwo thikũ igĩrĩ ithatũ akanyua antacid akameria kaomes akĩmwĩra ndagĩtarĩ nĩ nyua kaomes ndĩ maũndũ maingĩ no kaomes ũgwĩra hĩ na nyua karia kahehu ũhoro ũcio kahorera no reke ngwĩre thĩna ũcio ũgũthiĩ na mbere na kũ postpone kĩronda gĩaku gĩgũthiĩ na mbere na gũthegea nginya kĩanjie gũkũra abnormal cells kwanja kũnyua kĩndũ kĩhiũ mũno ũkora mũndũ aranyua cai mũhiũ mũno arĩa irio hiũ mũno indo icio nĩ cirongerera nabathi-inĩ yaku ya kuoya cancer ya nda tondũ hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ kĩu kĩhiũ mũno nĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũthũkia nda yaku nĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũcina ironda kĩronda kĩu gĩaku na kĩanjie kũgĩa abnormal cells icio cia cancer ũguo H pylori nĩ gũcangĩra kana nĩ kuongerera nabathi yaku ya kuoya mathĩna macio ma cancer ya nda ũkoraga mũndũ no thakame aratahĩka mũndũ ũcio aturwo nĩ nda na njĩra nene mũno nginya ndangĩhota kũrĩa okorwo nĩ na njĩra ya kĩoro nĩ yakwa kũruta kĩoro kĩna thakame nyingĩ maũndũ macio mothe ũguo nĩ wega hĩndĩ ya mũndũ adiagonizwo kana hĩndĩ waigua wĩna thĩna ũcio ta wa ironda cia nda kana waigua ta wĩna thĩna any discomfort ya nda tafadhali H pylori nĩ honagwo kana itindaga ikĩrika nĩ honagwo H pylori thaa ici tondũ okay mahĩtia marĩa makoragwo na andũ nĩ ũndũ ũmwe ũngĩthiĩ ũkorwo wĩna gastric ulcers rĩ wĩrwo ehe yaku irehetwo nĩ H pylori irehetwo nĩ bacteria ĩyo waguo nĩ ũnyue ndawa ya H pylori na ũnyue ndawa ya kũhonia kĩronda kĩu otherwise wanyua ndawa cia kũhonia cia gũkorwo ũkĩnina H pylori kana bacteria peke yake kĩronda kĩrĩ ho na nyingĩ mũndũ ũcio rĩ acid ĩrĩa thĩinĩ wa nda yake ĩrĩ kũu ũguo nĩ agũthiĩ athimwo H pylori yoneke nĩ ĩrathirire no yathira rĩ kĩronda kĩrĩa kĩrĩ ho ũguo no waturwo nĩ nda na nĩ anyuĩte ndawa ya kit ũguo mũndũ akwĩra ndagĩtarĩ nĩ njokerete kit maita mana ngoretwo ngĩnyua kit nganyua kit ganina thutha mwaka ũmwe ngabatara kũnyua kit ĩngĩ tondũ H pylori nĩ nathira bacteria nĩ nathira no kĩronda kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nda yaku rĩ gĩtirathira. Haya Sophia Siobana Caris from Cairo matwĩrora kuma Cairo akiuga atĩrĩrĩ why do I experience bloating every morning Becky from Cairo. Yeah bo otogo gũtarĩirie ũhoro wa kĩrĩa kĩngĩtũma abroad mũno nĩ thĩna ũcio wa IBS irritable bowel syndrome na nyingĩ no ũkorwo na duodenal ulcers ũkorwo na ironda cia nda iria cikoragwo thĩinĩ wa mara maku marĩa metagwo mara manini kana duodenum ĩyo nĩ gũtũma mũndũ ũcio ahohite nĩ okũrĩa arĩa kĩndũ kĩnini ũguo okorwo kĩndũ kĩnini peke yake akora nda yake nĩ ĩraimba nĩ ĩrathũkana gũikara nda ĩkĩrurumaga kũihũra ngasi nda kũihũra na mũbira na marĩa wagũnya nĩ kũrĩa okora mũndũ ũcio arĩa tũirio tũnini peke yake ndahotaga kũrĩa ũguo nĩ wega ambe athiĩ arorwo kana ena ulcers kana ena IBS irritable bowel syndrome. Haya tukioya thimũ ĩngĩ ya rwai nĩ ũgũcokanĩria na gĩkĩ kana twambe tuoye thimũ nĩgetha ndagaikare rĩera-inĩ mũno. Hello ũhoro waku Rusi? Nĩ mwega mũno. Ndagĩtarĩ akwĩre atĩa? Ndĩna thĩna wa haha nona haha kĩanda wa nda ngaturwo mũno ngaremwo nginya kĩrĩa kwamba kũrũgama hena ruo na ningĩte hĩndĩ ĩyo nĩ after my period ciatĩ nĩ cramps kana kĩ ngakorwo ngĩturwo mũno nĩ kuma kĩndũ hau December ngarigwo thĩna wĩha no kĩoro gĩakwa nĩ kĩega nĩndĩrathiĩ kĩoro wega ndĩmũnyui maĩ mũno nĩ njĩkaga exercise kakĩrigwo nĩ kĩharandũra mũno especially on the left side. Reke ndagĩtarĩ akwĩre kairĩtu gaitũ reke twere Jenny. Yes. Lemuru nĩ wĩkĩrĩte igoti kana no heho? Kwĩna riũa. Kwĩna riũa. Nĩ kũrokire kariũa. Ngai agocwo. Rĩu ndagĩtarĩ akwĩre atĩa? Rĩrĩ niĩ ngoragwo na ndituragwo nĩ nda no anytime ndarĩa ndahũna rĩ ndaga ngĩthuria na ngaigua ndĩ very uncomfortable na ndĩ in public places kana kanitha rĩu ngaigua ndĩ very uncomfortable nĩ atĩa ingĩka reke acokie
Cokia ciuria icio cieri. Kiugo bwabone kukia mwisho to ni kiuria kina ando ingi muno. Uhoro wa guthuri andu aragiririo. Andu mona atari hura thoni, andu mona atari miario tangerio mbere ya andu. But even kegwira wa ngeci. Mundu to cio uraigwa ikwira ati nigua nginya uncomfortable. Mundu ucio nginya kanitha-ini. Ni kuigwa mundu ucio kanitha no kigoco hari igwe ndore. Ni ekoria ni ahura ndore. No not thina wake wa ni thina enagu wa mwiri. It's a medical condition. Na no kore mundu ucio nginya esteem yake githithi. Mundu ucio nginya akaga guthii nginya kuri andu kwao. Nyingi na kuria ikara gwake na njamba haria muciri kumira mundu ha no ndore hura kai mundu wa muthemba uriku kai wa futhirenda niguo mena maruma gucugwo nyingi muno. No mundu ucio ukora ringi ni na postpone kioro na andu ingi manyite uhoro wa postpone na kioro kuria ndagwa kwina bacteria nyingi iria cigagatagia kioro kiu na hinde urathi na mbere bacteria gucugurikira kioro ku thiini ya nda yaku ni produce go gas nyingi muno uguo hinde urarega guthi kioro ri gas uthi na mbere na kuma na mundu ucio athi na mbere na gatia na ngikora ndara postpone da postpone ri okay no mathina macio agurikara kiemtira kioro aigwa ofataka nini kana aigwa hinde yo aigwa gas yo ni nyambe kuingi hagathio fata munene ni akuruta gas ni akuruta igikare kiumaga na mundu no athi arigitwo tondu bacteria icio ciko nyingi they are in their millions ku thiini wa large intestine ira cigagatagia kioro kiu na mundu akwa akuruta gas yo ukaigwa horo wa guthurio waragio tari kiundu kimagigi muno no ni undu o mundu ekoraga handu hariko handu ho ni gatuka discuss maundu maya nigetha makeragwo nyingi no cio wambere ukuritio horo guturagwo ni nda ya kianda ati immediately arikia periods na ndakoragwo na mathina ma guthi fata munene wakora macio ni mathina ma reproductive macio ni mathina ma kuma jeja-ini ya uciari macio ti mathina ma nda ino irio ni mathina ma njira ya uciari na tondu organs cia mwiri ciko cikwarithie muno ri ni ukora tari mundu agiturwo ni haha uguo auga ni aturwo ni nda ya kianda mwena wa left kana wa right no kaingĩ ukora haha niho ndekoragwo mwena waku wa left ikareko ĩ J shape uguo haha niho ndekoragwo mathina maya makorwo hakaingi bakwa mathina maria me thiini wa nda yaku thiini nyingi ũngĩthiathia na hau thutha hau niho higweri ũngĩcoka ũgaikũrũka kĩanda hau niho hena ovaries gũkũ ũguo mwena na mwena ũguo mũndũ ũcio no nginya hĩndĩ ũrarĩria ũhoro wa pain yaku no nginya ũkorwo we precise no nginya ũkorwo ũngĩhota gũtarĩria atĩrĩrĩ ruo rwaku na position ya ruo rwaku rwĩha tondũ ruo ũcio agĩtarĩria akiuga mwena wake mũno mwena wake wa left kana wa right nda yaku ya kĩanda wa mũkonyo rĩ hau niho hena reproductive organs hena matumbĩ hena mĩkiha ĩrĩ hena uterus na hena cervix ni ogigo ya uciari uguo aikorwo mundu ucio ena thina ta wa cyst akorwo ena nyamu citagwo PCOS polycystic ovarian syndrome aikorwo ena cyst guku mwena wako na wa left handu haria hena thina ni haria koragwo na pain uguo aikorwo cyst yaku mwena wa left hau ni haria okorwo mwena wako wa right hau ni haria ruo aikorwo ni nauga mathina ucio okorwo ni thia nginya mugongo ni wega thie ko pelvic ultrasound kana ahoro mbica ĩrĩa ĩ thĩinĩ ya uciari waku itigire ni amenyeka atĩrĩ okorwo ni mukiha waku wena infection kana oruhĩte na no atwire nyingi kana mundu ucio ana kona infections aikona gia STIs akahinda karaihu rĩngĩ uta discharge kana gĩgĩkonjeri-inĩ yake ya uciari no twende gũkorwo ĩngĩ mĩkiha yake roruhĩte nĩkĩo aturwo nĩ pain ũguo pain yake location ya pain nĩ important mũno kũhota kũmĩ point out nĩgetha ndagĩtarĩ ahomenye atĩrĩrĩ nĩ naguo nĩ thĩna wa pelvic kana nĩ thĩna wa njĩra yaku ya irio ingĩ mũno nĩ njoni gũkorwo gĩthi thĩinĩ wa Facebook page itũ ndagĩtarĩ tondũ nĩ wendete athikĩrĩria itũ ũthiĩ ũkĩmacokagĩria ciũria ciao iria makorwo makiũria thengiũ mũno mũthikĩrĩria na mwĩrori witũ rũcinĩ rwega nĩ ngatho nyingĩ tondũ ndora ma interact ithu na njĩra njega no mathina ma nda tũtingĩrĩkia kwaria tondũ nda andũ arĩa matera mathina ma nda nĩ anini mũno tũngĩtũha andũ 10 tobarĩri-inĩ nawe harĩ ko mũndũ ũmwe peke yake ũtarĩ na ũndũ angĩ complain no andũ aingĩ nĩ marĩ mathina mũno ma nda tondu nda nĩyo twĩkĩraga kĩndũ o mũthenya nĩyo ĩhũtaga ũguo nda nĩ wega kĩrĩa wekĩra kũu thĩinĩ tũrore tũthiĩ kũrĩaga anything tũthiĩ kũrĩanagia oro ũguo tũmenyerere mĩrĩre na ikĩo gwitũ kliniki cia Better Health tũkoragwo na ndagĩtarĩ wa mĩrĩre tũkoragwo na nutritionist woka nĩ tũkwĩra ĩhĩa bothi kũrĩa ũgatara ũrĩa ũrĩrĩaga tondũ ndũngĩhota gũthondekwo thĩna ona ũrĩkũ ũtambĩte kwĩrwo ũrĩrĩe yake na thĩna ũcio ũrehetwo nĩkĩ ũguo na ithimi cikĩrĩkũ ũguo ũkĩrĩkĩrĩria Gilbis nĩ aroria atĩrĩrĩ mũndũ wa mũhera egũthondekwo atĩa ĩtagwo halitosis kana bad breath halitosis nĩ ĩrĩ ndawa nĩ tũrĩ ndawa njega mũno ya gũtũmĩra nĩgetha mũndũ ũcio wĩna kĩhera kĩũru kanua kwĩ andũ mamanunga nginya ngothi mundu ucio aturaga ethambaga maita 8 muthenya mundu ucio ndanungukaga wingira ngari mekumukora no ethe kliniki cia Better Health tuko kuritha ukayole Masimba hau ni headquarters cirena ona kuo ndorete tha ici wakinya hau Masimba stage Better Health hau tuigura mande nginya Sunday na turi ngigethura ya 45 wakinya ngethura ya 45 iguru akasmati ndo imwe na wa 44 iguru 45 iguru akasmati imwe na wa 44 tuigura mande nginya Sunday na ndimarikania theka ndindaga muthenya wa Thursday hari Rwambogo na no matucere kliniki itu ya kuria kawa ngware tukoragwo hari mulango wa soko nyumba wa Lingo Plaza kukawagwa kuko tuigura iko ciothe Monday to Sunday uguo no makijerere Facebook yakwa njitagwo Geshwa Reda Show morie kiuria mwena ucio na nyingine makihuria thimu yakwa ni 0718 101010 0718 10
10 ndagitari gacwa area regi muno ndagitari ni undu wa gukira wacoka ndukigeithie tuiritu tutu waku na mutumia waku kumageithia muno nigetha ndimere wa ngeci ni ya marwa na njira njega kabisa ndimere niwetekeria conference twagethie acha no ndi turathie guo ndune no kugura mekura tukamumagaria nginya conference mwakinya mutukore haria mugakorwo mutwetheire nyumba ya uchumi uthukite guo ndune ndi tukerihira ndukamake ni turutaga wira conference moka conference tutigoka no mutugakorwo nja Valentine mwenya Valentine yes ruwa ndwa ciothe ni ngumena atiriri mundu othe ukwenda Valentine kare mutumia wake kone gathi na kanda kana mathina ma mwiri kamure kwa better health ngam health muthenya ucio twathika ngathira ngimathi ma free Friday good tondu wa Valentine thank you muno ndagitari God bless you ni undu wa wira waku na guthii na mbere na gukuhe ugi thank you so much ni undu wa kunyitanira na ithuĩ Kameme TV muthingi wa ruriri turakorwo tukiingira ikereka riu ringi tugukorwo na maundu tugukorwo tukiaririria na tugukorwo twina ndagitari na tugukorwo tukiaririria maundu ma murimu wa kuriganirwo ugakora rimwe uretha thimu no umenyitete haha ugakora kuri andu amwe mathiete muno nginya makariganirwo andu ao makuire ukariganagirwo mundu waku kana mwendwa waku mukariganirwo ni mirimu ya kimeciria tugukorwo tukiaririria tugithia na mbere na kuga utige gukorwo gikara maisha matari maku tondu riria ukaremwo no wirute nginya muoyo na ndukamakage muno live your means ikaraga uri ungihota tia ukenia andu hakuna mahali watakupeleka na no tugutonga in Jesus name Njĩtagwo Ngĩcua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua ndugathi haraya ni turacokereria